Nĩ mũgambo wa atumia ũrĩa wakĩrĩire icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri, ikundi cia atumia na atongoria a atumia magĩikia ihoya rĩao makuruhanio ũtongoria-inĩ wa bũrũri. Ndereti ya kũhagũra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua ĩgĩthiaga na mbere mbunge-inĩ ya Senate, ikundi cia atumia kaunti-inĩ itiganĩte cia gatagatĩ ga bũrũri, gĩcũa-inĩ na ithũĩro rĩa bũrũri nĩ maingĩrĩire kambĩ-inĩ ya kũhũrĩra ndebe ngavana wa Kĩrĩnyaga Anne Waigũrũ na kũria president amwamũre ta mũnini wake kũngĩkinya mbunge ya Senate nĩ akindĩra kũhagũrwo gwake. Mama Waigũrũ si anatosha. Anatosha. Sisi wa mama wakati huu tunataka tuwe na vice president mumama. Yes. Mwena wa gĩcũa-inĩ atumia kuma ikundi itiganĩte maugĩte ngavana Waigũrũ nĩ akinyanĩirie ikĩro cia gũtuĩka mũnini wa president kũringana na wĩra wake ũrĩa wĩhotanĩire ta ngavana na rĩrĩa arĩ minister thirikari-inĩ ya Uhuru Kenyatta. President wetu William Samoei Ruto, nafasi hii kama Gachagua anaenda nyumbani, hii nafasi ampatie mama, kwa sababu tumeona wamama hawana mtetezi. Kwa hivyo Kenya yetu hii tunataka vice president awe mama na achaguliwe mama Anne Waigũrũ. Sasa time yetu saizi ile nafasi imetokea ya kupata vice president mwanamke, tunaomba Waigũrũ apewe nafasi kama mama. Ndio sisi wa mama kama tunapigania haki zetu na watoto wetu katika huku kijijini, tupate mama wetu kule juu ambao tutatupatia support kutoka huko kwa president, ajue kuna mama huku. Tunaomba sana Waigũrũ apewe nafasi kama mama mwenzetu. Gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya ikundi cia atumia ikogomanĩte mwena wa Kimbo gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Juja, makiuga president nĩ eranĩire kũhĩmbĩria ũtongoria wa atumia na rĩu ihinda rĩu nĩ ikinyua hingie kĩĩranĩro gĩake gĩa kwamũra ngavana Waigũrũ ta mũnini wake. If president is a male, running mate should be a woman. Na twarora tukona atiriri mutumia uria wina uigĩrĩrĩki ri uria ukoretwe ngavana ta muigĩrĩrĩ agacoka agatuĩka anatuĩka CS ti ũngĩ nĩ ani Mũmbi Waigũrũ na nĩ mutumia mũruti wĩra twanamuona CS wa devolution. Maugĩte marĩ na mwĩhoko mũnene atĩ mutumia arĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ ekũhota gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere na makĩria irũgamĩte ta barabara gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Rĩu ndamũthaitha ndamũtandũkĩra nguo atĩ tũrenda magĩte gĩkĩma kĩoyo nĩ mutumia ũgũtwanu Waigũrũ ani Mũmbi Waigũrũ mutumia wĩtha na mutumia ũĩ kũruta wĩra. Rĩtana no tarĩ ithũĩro rĩa bũrũri kũrĩa ikundi cia atumia ikogomanĩte gĩcigo-inĩ kĩa Malava kaunti-inĩ ya Kakamega kuonania ũnyiti mbaru wao kũrĩ ngavana Waigũrũ, makiuga ihinda nĩ ikinyu rĩao gũtambũrwo ũtongoria-inĩ wa bũrũri na marekwo monanie ũhoti wao na ũndũ ũyũ kwambĩrĩria na ngavana Waigũrũ. Sio rahisi mama apakue huyu ni wanani huyu, hapana. Mama anapenda jamii yote, ndio maana tunataka mama Anne Waigũrũ, kama kutakuwa na nafasi vile president ulituakiza, upatie mama Anne Waigũrũ. President tutetee. Hapa tuko tumefinyika, lakini vile tumesikia mama tunamuunga mkono. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kimbo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u.